Nĩ mĩaka 5 kuma mbirarũ cia Ngeretha cingire kaunti-inĩ ya Samburu na tauni ya Nanyuki, na muoroto wa kwĩnora makĩria wĩgiĩ mbara. Na ta mũtugo meharĩria ma mbirarũ matingĩkinyanĩra hatarĩ ũtũmĩri wa matharaita ma mbara. Matharaita mamwe nĩ matigirwo nĩ mbirarũ ici maumbĩkĩtwo tĩri-inĩ, na ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ noguo aikari a kaunti ya Samburu maracemania na icunguruma ici. Mĩaka ya nahau gabere kũrĩ bamĩrĩ ciarĩhirwo nĩ thirikari ya Ngeretha nĩ ũndũ wa endwa wao kũragwo nĩ mbomu iriganĩire na amwe ao makĩonjio. No thĩna ũyũ ndũkinyĩte mũthia, kuona nĩ rita rĩa kerĩ gĩcagi gĩkĩ kĩraumburania mbomu iria ciatigirwo na hau gabere nĩ mbirarũ cia Ngeretha. Cibũ wa gĩcagi gĩkĩ Paul Lekumani agĩkindĩra ndeto ici. Wakati trakta inalima hii shamba ya hii mama, ikapatikana kitu ambaye inakaa kama bomu. So kulikuwa kuna watoto wanakaa ndani ya shamba, hawakuona kama ni vifaa ambaye ni hatari. Wakachukua hiyo bomu, wakidhania ni shuma ya trakta ambaye ilianguka. So wakakuja naye, mama yao pia akakuja, akang'anyang'anya, akasema pengine ni shuma ya trakta ambaye ilianguka. So, kwa bahati mzuri, mzee mwenye bomu ambaye pia yeye ni askari alikuwa karibu. So yeye akachukua hiyo kitu akaona ni bomu. Guoya wa aikari a Bawa nĩ atĩ kwaya gũkorwo na icunguruma ingĩ ciatigirwo nĩ mbirarũ ici iria itarĩ ciũmbũranio. Ninataka serikali ichukue hatua ya haraka, kwa sababu kama mmoja imepatikana kwa shamba, je, ni ngapi zingine ziko hapa ndani? Ciana nĩ ciũrĩtio gũikara cikĩmenyagĩrĩra gũthakaga na macunguruma marĩa ciakora barabara-inĩ nĩguo gwĩthema mũtino. Gũkũ aikari makĩenda thirikari ikinye na ihenya gwetha macunguruma mangĩ marĩa matigirwo. Pengine haiwezi kuwa ni hizi tu mbili, hii moja na zile ya mwanzo, pengine kuna zingine bado siko ndani ya msituni. Na tunaomba tu hawa waangalie na washawishi watoto pia wale wanachunga mifugo wasikuwa wakishukua vitu ambaye waelewi ni nini. Ũgwati ũrĩa ũhingũrĩire aikari a Bawa maitho nĩ ũmakĩrĩte ũgĩ, na matarĩ na matharaita ma mbara ma kwĩmenyerera. Mwĩhoko wao ũhũcĩtio icoka-inĩ cia honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Carter Wanjohi.